Utheru cienderio-inĩ cia onjoria a indo itiganĩte ituri ciothe cia thoko ya Githurai ti ũndũ ũrathenga meciria-inĩ ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na onjoria a thoko ĩno itemi-inĩ rĩa kũhũrana na COVID-19. Gatagati ka arwaru 355 a COVID-19 arĩa nginyagia rĩu manĩrĩirwo, umwe wao gũkorwo aumĩte itũra rĩa Githurai, ũhete rĩciria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kũrehe mbombo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhuhĩrĩria ndawa na oho kuongerera maita marĩa rũratabania mĩhang'o ĩyo. First time twahũrire twarĩ na mathĩna maingĩ, twahũthagĩra mbombo cia knapsacks iria cia gũcogocera. No, this time nitũragũrirwo mbombo njega mũno nĩ county government ya Kiambu. Andũ rĩu nĩ mahingire na thoko ya Githurai andũ nĩ atheki mũno tondũ wona wamera mahinge nĩ mahingaga. Na moigire president ĩraigire irio no ciũkage, no rĩu tũtingĩenda mũndũ akĩrehe irio rĩa acokeria andũ arĩa megĩcagi corona. Koguo tũrahũra ndawa ĩno na no tũgũcokera exercise ĩno rita rĩngĩ na rĩngĩ. Ona tũtonete mũrũrũ ũcio ũmwe ithuĩ ta ikari ya Githurai no tũremenyagĩrĩra na no tũ urge ona thirikari nene tandũ aitũ nĩ maraga indo ici ciĩtagwo ta mask nĩ indo andũ matangĩhota ku afford. Ũkai mũndũ notere andũ mask, sanitizers. Ũtiganu wa mbombo ici njerũ na iria ingĩ irahũthĩkaga hau kabere nĩ atĩ ici irĩ na ũhoti wa kũhuhĩrĩria ndawa gĩcigĩrĩra-inĩ kĩnene gwa kahinda gakuhĩ mategũthingithia mĩhang'o ya wonjoria, amu ici maracũngĩrĩrwo kũhinga biacara gwa kahinda ka mathaa merĩ tu nĩguo kũhe mweke cienderio ciao kũhuhĩrĩrio ndawa mũgarũ na mahinda marĩa mangĩ rĩrĩa maracũngagĩrĩrio kũhinga mũthenya mũgima. Ĩraruta ndawa na njĩra ĩtagwo fogging, na nĩra ndawa ĩngĩhũrwo nĩ mbombo ta inya irahũrwo nĩ mbombo ĩmwe, iria cia kawaida irahũrwo nĩ mbombo ĩmwe ya kĩrĩa ya motorized. Twahũra thoko ta 5 na mathaa under 2 hours. Na last time twahũrire kitu mathaa 5 kuhura all those markets. Ikero cia utheru iria cigĩtwo nĩ onjoria ũndũ ũmwe na agũri gũkũ rũkĩonania ũtĩĩku wa mawatho marĩa thirikari ĩgathĩkĩte ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ruo rũkiuga nĩ rũiganĩrĩte nĩ ikero iria irarũmĩrĩrwo gũkũ. O mũndũ ena kamũtũngi gake o kĩbanda na ũhoro wa mathabuni tũrĩ onaguo, no horo wa sanitizer twĩ nacio, ona tarĩu yakwa ĩrĩ o mũhuko, ona arĩa angĩ mena cio mũhuko. Nĩ tũragerio na ithuĩ kwĩra nginya agũri aitũ arĩa maroka gũtũgũrĩra othe mehumbĩre. Na wĩra ũrĩa county government ĩraruta nĩ tũkũnyitanĩra oho hamwe wega na tũgerie kũhũrana na mũrimũ ũyũ nginya ũrĩkie gũthira. Na nĩ metĩkĩrĩte na makĩra members ao magerie kũheana mweke ndawa ĩhũrwo na mekagĩre face mask, na tũrona nĩ maraika ũguo na tũgakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kĩrĩa tũrahoya thirikari ya kaunti nĩ atĩ ndĩkanetĩkĩre gũtũhingĩra thoko tondũ thoko ĩno ĩbindaga andũ aingĩ rĩrĩa tũrabatara kũhũra ndawa tũkamenyithagio in advance o ũguo tũreka tũkahinga ona akorwo nĩ mũthenya ũmwe kana nĩ mathaa maigana ona gũkahũrwo ndawa. Mĩhang'o ta ĩno ĩrerĩgĩrĩrwo gũtambio thoko-inĩ ingĩ ta thoko ya Ruiru iria irerĩgĩrĩrwo gũcokererio kũhũrwo ndawa. Maya mothe marekwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mweke wagĩa kũrĩ virus cia homa ya COVID-19 gũtamba kana gũkinyĩra onjoria arĩa marutagĩra wĩra wao gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Aningigĩ wa Nyamũ.